Makĩaria hĩndĩ ya woyani wa arutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ndaragwa, mũmbunge Gachagua na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio Russell Boboti maugĩte thirikari nĩ ĩrutanĩirie kũgacĩrithia ũheani wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa kothi cia moko, no aciari aingĩ makaga ũmenyo ũcikoniĩ na ũguo makaga gũcihĩmbĩria. Nĩ twenda ku-emphasize ciana citũ ciũke ithomere gũkũ. Nĩ thukuru thondeke wega mũno, na kwĩna ciana nyingĩ irarĩkia thukuru ikaga form 4 ikaga ku-join thukuru ĩno na ina facilities ciothe, na ndarora ũguo nĩ awareness itakoretwo kuo. Ndaragwa technical itakuwa kwa sababu wanafunzi watakuja wengi. Saa hii wanafunzi wameongezeka na wengi wanakuja tu kuulizia hii shule, kuonyesha ni kama hawakuwa wanajua that Ndaragwa exist. Wengine ni kama walikuwa nafikiria Ndaragwa Technical is a private institution, lakini sasa wameanza kuelewa hii shule ni ya serikali. Morĩtie aciari gwĩkĩrĩra kothi ici cia moko, makiuga irĩ na moguni maingĩ harĩ gũteithĩrĩria kũharĩrĩria ciana ciao kwĩya. Certificate ĩyo mwana oya, kana nĩ ya plumbing, kana nĩ electrical, fashion design, all those courses, diploma ĩrĩa akoya mwana akoera gũkũ, certificate ya mwana akoera gũkũ, no ta kũu kũngĩ. Certificate ĩno nĩ gũtũteithia gũthiĩ kũndũ kũingĩ ndũkĩaga wĩra. Ona ni no ndĩyandĩke ta kũiga cyber, ngandĩkaga andũ na no ĩndeithie mũtũrĩre-inĩ mũno. Labda wengi wao wako na skills, lakini hiyo knowledge wanahitaji kubustiwa kifedha na hata kupata platform ya kuweza kufanya hiyo kazi, na ninajua ya kwamba wengi wao wakifanya hivyo wataweza kujiestablish. Kahinda-inĩ rĩo kau, Gachagua nĩ orĩtie aigithia gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo nĩguo kwandandũra mĩeke ya woyani wa arutwo aingaingĩ. Njũrie andũ a area ĩno make hostels gũkũ gũkuhĩ, nĩgetha tũtige gũkorwo twĩna thĩna wa ciana gwa gũkoma. Niĩ ngĩaka thukuru na andũ a area ĩno matake advantage, mathondeke wa gũkomwo na no makũingĩria ciringi, na ithuĩ tũkorwo tũkĩrehe bũrũri ũyũ mwena ũyũ wa Ndaragwa igũrũ na mathomo ma technical courses. Aciari maririkanĩtie atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi marĩhi-inĩ ma bithi cia gĩthomo gĩkĩ kĩa kothi cia moko, na nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matinaremererwo nĩ mathomo. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.